na mamwe maria tukuharireirie ni ati naanza kati ya kuweka sahihi ya kuonyesha kwamba tumechukua hiyo mamlaka chini yetu. Mutongoria wa kiama kia Azimio Raila Odinga Kobe Kinyaria wongania wa thai milioni 10 gwa kahinda ka wiki imwe gukumira rungano ya ngwataniro ino ikihurwo cabi. Ahuri biashara guteta kumana na guthukaga kwa biashara ciao riri mirurungano ithi Nairobi. Mafuta imeenda juu sana, na hata watu wanashindwa itakuwa namna gani. Na ahadi ya serikali walitueleza kwamba ni kuweka Biblia chini, mafuta itaenda chini. Akenya ingi gucungiririo guthii maguru thabari ndaya kumana na garama nene ya maguta na kwirwo wici wa kaunti ya Narok. Haya, gatho cia mwanya tariki ni mugwanja naguo mweri-ini wa mugwanja mwaka wa 2023 muthenya ya bũrũri wa tinda mihango kiheri mwihoko wakwa muthenya waku ni wa gututhia wega ucio no matemo twakiamba kukiamukira mohoro na njira ndaya ni mamwe makana ni mugukorwo ngikuihurira guku ni kwa Muthingi TV na giteo kinene riu ngekunyita ugeni metha-ini itu mohoro mutamburuko uyu uragukinyira na njira ya imwe kwa imwe ni live transmission na makiria kuma guku mucii munene wa Kenya Nairobi na koguo giteo kinene reke ngumenyithie maria mari kwa thĩinĩ kwa mohoro ndambe tugemania nawe na wita Kariuki wa Nduati ni gukorwo ngitĩka mucii witu ni wa kihumo gia gutherema ni gukwira ati guku ni kwa Muthingi TV kianjĩrĩria mohoro maitu na njĩra ya imwe imwe ni ati kaunti itiganĩte gwatamĩra rũngano neretio ni mutongoria wa kiama kia Azimio Raila Odinga ramwe batoni yake na makiria ya guthi na mbere na kuregana na utongoria mwathani wa thirikari ya President William Samoei Ruto ukirio guhendia mirũngano ino ni mathiĩte na kana arũmĩrĩri a Raila Odinga mathiĩte na mbere na gutetia garama nene ya mũtũrĩre rĩo nekanĩte guthi na mbere na kuhatĩrĩria Kenya ingĩ uko makiuga ati korwo kũrũrũngana nĩ kuo gũteithĩrĩria itemi-inĩ rĩa President William Ruto gukorwo agĩthaitĩra na agĩthikĩrĩria a Kenya matikũnoga gwĩkwo ndũkorwo kiaga kugiturwo kiambere kuona ati ugitiri ni ukugacirithio kana ni ukugacirithitio kaunti ciothe 47 Duncan Kagera wa Giteru uratuhingurira mohoro maitu na riboti iyo. Kurumirira ritani ya mutongoria wa kia Azimio Raila Odinga na gutafania mirũngano bũrũri-inĩ mũgima muthenya ni rugamio na magitetia thogora wa igũrũ wa maguta na irio. Kaunti ni ya Laikipia atongoria Azimio matongoretio ni uria wari gavana kaunti ino Nderitu Mũrĩithi hamwe na Caroline Wanjiku ni manyitwo ni maabitha borithi ni gutongoria mirũrũngano kaunti-inĩ ino. Na kwa kaunti ya Court aikari ni magacĩrithia thayo huko kiuta maoni mao megiĩ mirũrũngano. Maandamano ya leo iko sawa. Kwa nini? Uchumi yetu imekuwa mbaya zaidi. Hata ukipata shilingi, hiyo shilingi haina umuhimu na wewe. Budget kwa nyumba imekuwa ni vigumu sana kukimu maisha ya kijamii. So tunaomba kupitia katika maandamano serikali iweze kusikia, niweze kutusikia kama wananchi. Kitu ya maana ni kwamba mtu amuke aenda afute chakula, aache mambo ya maandamano. Hapo kitu kingine ningependa kusisitiza kwa maandamano, wakati maandamano itaanza, watu wataanza kuharibu biashara za wengine na watu watakuwa wameenda hasara. Mheshimiwa Rais wetu ametuambia kwamba mambo ya bottom up. Na hii mambo ya bottom up kwa tunaelewa ni nini? Ndipo sasa hizi tulikuwa naelewa mambo ya bottom up ingekuja kuturahisishia maneno ikuwe sawa. Lakini kwa sababu sasa hizi uchumi imekuwa mbaya, imeleta hii maandamano. Mimi ndaunga hii maandamano, hata hii maandamano inaweza kuja itusaidie. Upande ya maandamano mimi naiunga hiyo maandamano kwa sababu ya uchumi imejuu. Ile sukari tunanunua shilingi 20, sasa tunanunua 50. Mafuta ndio hii lita ni inakaribia 200. Wale abiria tulikuwa tumezoea na wabebanga kapenguri 50, sasa hivi unaona wanalipa 100. Tunaandamana 100%, hata ile kwa kila siku. Ngirifuatira Muthingi TV ya kwa Kagera wa Giteru.
Gethie na mbere na makiria riboti cia mirurungano ya muthenya wa umuthi na wonjori komishini munene wake Nairobi nimathiete na mbere na gutara hathara na makiria makionania kigiriko kiao kumana na guthuka kwa biashara ciao muthenya wa umuthi makiuga ati matindana hau kumana mumanirete uri gwetetio ni Raila Odinga na uri ni mutongoria wa kiama kia Azimio la Umoja wa Kariuki na mathiete na mbere na gutetia mirurungano na makiuga ati na angikorwo ni guteithĩrĩria Kenya arifta wa Raila Odinga hamwe na Butoni yake gwetha njĩra ngeriru cia gutigĩrĩra ati ni maraniria na thirikari na nimunanira njung'u itemi-inĩ rĩa kumenya uria thĩ kana uria ngarama ya gukorwo igikuruka gukiri uguo mathiete na mbere na kuga ati korwo mirurungano ĩno nĩ guthii na mbere na gutafanio na njĩra ya kwautĩri hara nene nĩ guthii na mbere na kuonekana mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi na makiria kurioria. Leo siku ya Sabasaba, mimi kama mfanyi biashara wa hapa leo tumekosa wako. Leo pia tangu asubuhi hatupati wateja, hatujui nini naendelea, tunangojea tu tuone vile kutakuwa ikifika jioni. Kwa hivyo siku ya leo tunaona itakuwa siku mzuri kwetu, itakuwa siku ya kushangaza leo. Majina naitwa Emily. Leo ni siku ya Friday. Sasa kama hii tunakuanga na kazi. Leo we have challenge, hatuna kazi leo. Customer wanaingia kawaida, wanaingia moja moja. Imeadhiri. Siku zingine tunafanya kazi kuanzia asubuhi, lakini leo tangu asubuhi hatujafanya kazi. Hakuna kitu tumeuza. Siku ya leo si kama siku zile zingine. Sasa masuala hapa tunaongea kama sapa. Mimi nilikuwa mtu wa hasola, lakini lazima nihudhurie hiyo maandamano ya sapa kwa sababu mimi sitachuekelea kwa mtu, lakini ile hali mimi naumia. Haya, mururi Muthi TV dikiwani wako ni ulikuwa wigie mirurungano ya muthenya wa umuthi kiri riboti turathi na kwaria na makiria igie mucemanio wa Raila Odinga kuria mwena wa Kamukunji na kuria akurirwa kiruta muhwa wake iguru rigie micemanio na makiria mirurungano ririkana no kurokenia na ithui kuria mwena wa Facebook ni @muthi tironi wako ni kurirwo igi Azimio la Umoja guku makiuga ati ni meguthi na mbere na kugiginya na nginya kureme ukorwo makiona kiwato kiao. Raila Odinga mutolikiria muna uria wari governor wa kaunti ya Murang'a ni wairia gwatakiri kingi giatoria aria maumanake muthenya wa umuthi ribio ni gutigurira umuthi woni waku ni uri kuwigie rugamo wa gwataniro ya Azimio la Umoja wa coalition ya shokeria rugano intini rya na mbere Ruto merifoti ni cigie mirurungano matereba matatu na makiria tauni-ini ya Naivasha mathiete na mbere na shaka yana kumana na ukureru wa andu makiria thi na aria mathiete na mbere na gukundera kubira kuongereka kwa garama ya maguta undu uria ucungiriirie makorwo makiambatiria tigiti gukiri uguo ni mathiete na mbere na kuga undu uyu ucungiriirio ni kuongereka kwa garama ya maguta ni ria yonekanite guthi na mbere kuhutia sekta itiganite wa mwenye aratariria. Galisi urona thĩinĩ wa stage na Naivasha itarĩ na thi tiathi gũtarĩ no nĩ tondũ tigiti nĩguo ũgirĩrĩirie ikorwo na thi ta mũtugo. Ũritũ ũyũ wa thi kwaga kũhũthĩra Galisi nĩ gũkorwo tigiti nĩ muongerere igũrũ wa ũrĩa ũkoragwo hau kabere. Athii arakanyuĩra nĩ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa mĩgũnda ya mahũa arĩa makoretwo magĩthiĩ magũrũ nĩ matirĩ na ũhoti wa kũrĩha tigiti ũyũ mwerũ. Gharama ya maisha iko juu sana na sisi wananchi wa chini wanaumia. Kwa hiyo mimi naomba tu serikali ya William Ruto tafadhali kaweze tu kutekeleza majukumu ambayo mlikuahidi si wananchi chini. Kulingana na dereva ũmwe wa sako ya Satima Mohoro Hwaini augĩte athii aingĩ marenda ingĩ akinyitwo mbaru nĩ Walter Risa ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi akiuga atĩ kwambatĩra kwa thogora wa tigiti gũcũngĩrĩirie ũkunderu wa athii nĩ ũndũ wa thogora wa maguta kwambatĩra. Ni wachache na ambao wanakuja huwa wanalipa pesa wakiwa wanalia. Sasa kuna msikili yote ambaye anakuja kwa uwanja atatoa pesa haraka na mkua kama ni bargaining power na mwambia ni shilingi 300
anakuambia hapana, nilikuwa na 250. Sasa inabidi wakati mwingine mtu wa matatu angekidogo ili ahudumie mtu. Sasa sisi watu bodaboda tunaumia sana. Hapo kitambo ulikuwa unabeba mtu na shilingi 50. Jinsi walivyoongeza mafuta, ukiambia mtu shilingi 100 ni vigumu sana kutoa shilingi 100, inabidi wateja watembea. Olmshariore muthi ni atariirie matirahota guthie mwena wa Nairobi ni undu wa kwambatĩrio gwa tigiti kuma ciringi 300 nginyagia 350. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Tamutanga ũrĩa ũtetetie thirikari ndu wa kama unabeba mzigo kutoka hapa kwenda Nairobi maybe kwa 200 inaenda 300 na hatuna hiyo pesa, so tuko naye watu waangalie maneno ya mafuta. Wabiragu kwa serikali ni hii, kama hii serikali inajali mwananchi ya chini itekeleze ile ilema mwanzo. Walisema ya kwamba mafuta itaenda chini, walisema gharama ya maisha itaenda chini, wanapeleka hivi yote chini. Haine Hamding TV titagwo mubi no ndo itoti mubi wa Munyirene ripoti yonatakiriga janshiraniro cia nyingi ni hari gutene cia koro ikinyanira kiaria hindi ya kumanukia mashani na kigitanitio ni bodi kana county ya Kirisho. Munini wa mugoria wa bururi Wirigatho wa Gachagua ni thiete na mbere na gutetia bodi ya kuramata mashani guku bururi-ini KTDA nikiriwite ni huthiri muru wa wabici na makiria kwa igiririkie ukiriogwo kugati no nginyagia maunanire njung'wa na thirikari niguo gutigirira ati ni maundeka mawatho meru na ni gutigirira ati aturi gwo sekta-ini ya mashani na tucungagiriria mashani gukorwo ya bata wa mona makiria murimi koga gukorwo akiona kiria kimwe ni makorwo makieheranio nao. For the foreign commercial service which blends commission and all that. So what we are KTDA tutakuwa na mazungumzo and frank discussion. It cannot be that way. It will not happen. Once we agree with CS Energy and we see what we are saving, we must agree that benefit must go to the farmer. KTDA, please don't just sit and complain. Go to these government offices and push your agenda. Now, there's a saying in my community that if you find a tortoise on top of a table, it has not placed itself there. Somebody has done some work to put it on top of the table. I want to assure generations that as soon as we are able to access the dollar, and that should be in a short while because the internet has been reestablished with this G2G supply, we will be able to get the dollars and be able to offset those debts for generation powered by KTDA factories. However much we talk about the biggest earning is marketing of tea. Private owners of tea factories, the marketers saw the gap and ran away with it. The small-scale farmers were left on their own. And the way CS Florence has also said, those of you who used to be with us, the small holder growers, and you have found greener pastures elsewhere, come and give us the experience, share with us, because KTDA is operating like government. You know, in government, there's a lot of inefficiency and bureaucracy and very wasteful spending. Haya, denda mwiroreri wa Muthingi TV na gitio kinene tukorwo tukihunduka riboti-ini iria ndakorwo ngikwira niyo turathi na mbere na kwarĩrĩria na nĩ atĩ mutongoria wa kiama kia Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Amolo Odinga ni ugite ati nĩambĩtie mĩhang'o ya kwambĩkana makĩria woyani wa thaĩni makĩria ya milioni 10 iria gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciacenjia kana nĩ ciacenjia ũteti wa bũrũri wa Kenya gũkũ ikĩonekana gũkorwo ikĩarahũra ũrugarĩ mwerũ wa kĩũteti na ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri wa Kenya. Gũkĩrĩ ũguo Raila Odinga nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ thaĩni ici nĩ ciakorwo ikĩrogotwo nĩguo gũkorwo magĩtetia kana magĩthiĩ na mbere na gũtetia utongoria wa President William Samoei Ruto hamwe na thirikari ya Kenya Kwanza makiuga atĩ ngarama nene ya mũtũrĩre nĩ ĩrĩthiĩte
na kuhatĩka a Kenya na mwaka ikorwo igĩetherwo kĩhonia kĩayo. Rĩu matarĩirie atĩ gwa kahinda ka ndukũ mũgwanja megũtigĩrĩra atĩ nĩ metha na makĩrogota thaĩni gũkũ Raila Odinga kuga atĩ watano kiumia gĩũkĩte nĩ egũtigĩrĩra atĩ nĩ macoka kĩharo-inĩ nĩguo gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩno. Arĩtio hĩndĩ ĩrĩa ekũingĩrĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi na makĩria kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji, ona thengia ya ihenya rĩake rĩa gũkorwo akĩendekithia gũkorwo akĩarĩria mũingĩ arĩ kĩharo-inĩ kĩmwe kĩrĩa kĩrĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi gũkorwo ĩkĩrengwo maabitha borithi. Ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ wonekanire ũmũthĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩgwĩtĩtio nĩ Raila Odinga. Mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ũkĩonekana kũhutio na njĩra nene, Odinga agĩkinya kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji na arũmĩrĩri yake. Arũmĩrĩri kinyi a Raila Odinga nĩ mamũtũgĩirie akĩingĩra gũkũ makĩonekana kũrotereria thirikari ya President William Ruto na njĩra nene. Ongea ya kutosha. Hasa kuanzia leo ni action. Kuanzia leo ni maandamano. Wangapi wanaunga mkono maandamano? Kuanzia leo ni maandamano mpaka dakika ya mwisho. Tumechoka na hii serikali, tumechoka na Ruto, tumechoka na wale wote walio huko ndani. Bei ya unga iko wapi? Bei ya mafuta taa iko wapi? Bei ya kitunguu iko wapi? Bei ya mboga iko wapi? Kwa hivyo leo ni leo, asemaye kesho ni vijana wote wa Kenya, watu wote wa Kenya, tusimame imara, tusonge mbele kutoka siku ya Sabasaba, tukomboe nchi ya Kenya. Sisi ndio serikali na wao ni kampuni. Na kuanzia leo hakuna kulipa pesa kwa hao wakora tena, tumelipa ya kutosha. Na tunasema sisi tumechoka. Baba, roho zetu zimechoka, lakini miguu yetu haijachoka. Tuko tayari kuandamana leo, si ndio? Na rĩrĩa Odinga arũgamire kwaria, nĩonekanire kũheana mwerekera mwerũ ũrĩa arũmĩrĩri yake megũkorwo makĩrũmĩrĩra, akiuga atĩ nĩguo ũgũkorwo ũkĩoya ikinya rĩngĩ rĩa gũthondeka ũteti wa bũrũri wa Kenya. Hadharani kuweka sahihi, na nyinyi nyote mtapata hiyo makaratasi, mtaweka masahihi zenu, sawa sawa, ili kabla mwisho ya wiki ijayo tuwe na masahihi zaidi ya milioni 10, sawa sawa, sawa sawa. Tumeelewana vizuri? Odinga nĩ athinyĩrĩirie atĩ thirikari ya William Ruto nĩ hingĩte matũ na ndĩrathikĩrĩria Wanjikũ na hanini. Wakati wa mazungumzo imepita sasa. Tuliwaambia wao vile vile ya kwamba katiba ya imesema katika fungu la kwanza ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. Thutha-inĩ ũcio nĩ manyitanire na batoni yake Odinga rita rĩrĩ akĩonekana kwĩrwo makeni na kwenda gũtwara mũcemanio wake kĩharo-inĩ kĩa Nairobi. Hatutaki fujo. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Kariuki wa Nduati. Ũcio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga gatagatĩ ka atongoria kerĩ na arĩa makiumana ũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji mbere ya kũgeria kũingĩra mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi. No hĩndĩ ũgitĩri wakorwo ũkĩgacĩrithĩtio na njĩra nene, Raila Odinga agĩthiĩ na mbere na kuuga atĩ nĩ kuma na njama yake yawe kwenda gũkorwo akĩninwo na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ. No agĩthiĩ na mbere na kuuga atĩ wagatano kana mũthĩ wa gatano gũcũnge mũhera kiumia gĩũkĩte nĩ megũkorwo magĩcokereria nĩ ũrĩkũ rĩgĩtĩkĩra kwania na ithuĩ kuona atĩ no tũkinyĩre na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ kũrĩ mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, kũrĩ mwena wa YouTube ni @Muthingi TV. Ũngĩhũthĩra namba ya WhatsApp ni 0706847247. Twambe tũikĩrie no tũkĩhũndũka. Rĩu ndĩrahũndũka na riboti ingĩ makĩria njoke ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ mũthabara wa ceceni ya Muthingi TV na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya.
hihi ni ukoretwo githumburwa ni mwiri kana ugathenio ni murimu ta arthritis, gutengera gwa thakame, murimu wa cukari ona kana hihi kwaga hinya wa undurume, kuimba maguru na guturagwo ni mugongo, uritu mukiru, mwiri kunogerera na mirimu ingi mingi. Riu tiga kumaka ringi amu ithwe AG Nutrition International Company ni turakurehera kihonia. Hamaritwa njitagwo Milka Jerry Wairogo kuma kwa kambuni ya AG Nutrition de mutaramu wa mirire miega, kuria kambuni yo ngoretwo ngiteithia andu kuringana na mathina mao ma mwiri ta murimu ta arthritis, murimu ta diabetes, murimu ta high blood pressure na mirimu ingi mingi. Ni ngoretwo ngiteithia andu through supplements citu iria ngoragwo nacio, ngamateithĩrĩria na ngamahe kihonia kia mathina maria menamo. Kwa uhoro makiria araniria na ithwe kuhitukira kifugu mugwanja kifugu imwe ithathatu mugwanja igiri kenda kenda, na no tucerere wabici-ini citu mwena wa Githurai 45 Mag Muguga, wabici-ini ya Kayole ona kana Manyanja Business Center. AG Nutrition International Company, feel better, look better, live better. Infinity Park ni moya kambuni nene iria iri barabara-ini ya Eastern Bypass na yakitwo na njira ya kiriu ikihe onjoria mweke wa kuruta biashara o hamwe na kambuni cia indo ngurani. Infinity Industrial Park ni maheanaga motungata mekuranĩire na makinyanĩire maikiro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitari na matuka na maria moikaine ta malls, oho na ceceni ya ukui wa ngari cia muingi. Na to uguo tu, Infinity Industrial Park ugitiri ni mugacirithia o wega kuona kwina arangeri aria mathiurukaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, mai, canteen na handu ha mwanya ha kuhuruka. Kwina fiber optic cable, njira cia kuonereria giko kana siwa, na thitima ni cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke ni uyu na no wigithie guku Infinity Park na thogora mubashirire o wega wa ciringi 3,569 o futi miena yothe. Tucerere biashara-ini itu Eastern Bypass kana twandikire email kugerera infinityindustrialpark.com. Kambuni ya wigithia na wendia wa ng'ondu ya Mizizi Africa Homes ni kambuni ikuranĩire na njĩra nene. Nĩ tũheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma wigithia hamwe na wĩgwatĩri wa nyũmba na thogora mũbacĩrĩre. Na rĩu nĩ tũrugũrĩtie tabarĩra ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kũndũ kũhoreru na kũndũ gũkuhĩ na taũni ya Malindi. Mũgũnda ũyũ ũrĩ kũndũ gũkuhĩrĩirie motungata ma mũingĩ ta mathukuru, mathibitarĩ, kwĩna thitima, maĩ maingĩ kinyanagia ma kũrĩma, barabara njega cia rami na kũndũ ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũrĩ na mweke wa gũkenera ũkengu wa iria, mĩkawa mĩnene ya kĩmabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thiĩ ritaya ya tene ũtekũgiĩka na wĩhurĩrie buroti ya mũigana wa either acre na ciringi 99,000 na ina ready title deed, na ningĩ no ũgĩe deposit ya gĩcunjĩ kĩa 50 na cici ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0207992215 ona twandĩkĩre WhatsApp nĩ ũgĩbogwo 72112215 kana ndũmĩrĩri kũrĩ rũrenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kũrĩ info@miziziafricahomes.com. Wabici citũ ciĩ mwena wa Westlands, Watamu Court Room 3 kũng'ethanĩra na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation.
Aya, thegio muno gathocia mwanyane guthina mbere na kurumanira hamwe na ithuĩ guku nĩ kwa Muthingi TV. Ririkana atĩ no kũrũkania na ithuĩ kũrĩ mũno Facebook @Muthingi TV. Namba itũ ya WhatsApp nĩ 0706847247. Wona watutigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu hatirĩ nganja ho nĩtũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na makĩria kĩũria gitũ nĩ kĩgiĩ woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ gũcokerera kwa mĩrũrũngano ĩrĩa yatongorio nĩ Raila Amolo Odinga. Tũthiĩ na mbere na riboti iria tũgĩthiĩte na mbere na ũkuharĩria nĩ atĩ thutha wa thikũ kana thutha wa icera rĩa ndukũ ithatũ na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya rĩa ceceni ya Muthingi TV na makĩria KM Lookup Media nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ we mwĩroreri witũ twendete nĩ wakorwo ũgĩcemania hamwe na amwe a amemerekia arĩa makoragwo mũthenya kana makoragwo gũkũ mĩthenya ĩtiganĩte. Mũthabara wa Muthingi TV nĩ ũkorirwo ũgĩtirihwo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ thutha wa gũcera kaunti cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Ukiri uguo mũthabara ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ we wita Wanjikũ na makĩria mwĩroreri wa Muthingi TV wagĩa na kahinda ga kũmenyana na amwe a amemerekia na gũkorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩkorwo kana ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo ti wa irimũ wa Kĩmani aratarĩria. Nĩ gĩkeno na ndũhio thutha wa aikari a matũra matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũtũngana na gũcemania na amemerekia a ceceni ya Muthingi TV na ĩrĩa nĩ ya kambuni ya KM Lookup Media. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Muthingi TV ngakwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Kabuta thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ĩrĩ barabara-inĩ ya kuma Murang'a gũthiĩ Sagana. Nĩ mũgithi ũrĩa ũrahumbĩtwo riri nĩ aigithia matiganĩte a kambuni ngũrani hamwe na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya KM Lookup Media makĩria ceceni ya Muthingi TV, mũingĩ ũkĩgĩa mweke wa kũmenya nĩ ceceni ĩrĩkũ ya kũmanyotora na kũmacanjamũra. Bernard wa Golden Green Properties Limited endia ngũthi a ng'ũndũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Haha tũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Siku hizi niko kwa hii TV inaitwa Lookup TV na niko kwa Muthingi. Lookup TV niko na kipindi inaitwa Ukulima ni Mali. Ceceni ya Muthingi TV tũmemerekagia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ na tũnyitĩkaga kũgerera mĩtambo ya Signet Free to Air ũndũ ũmwe na nenda ciothe cia ũkinyanĩria. Paka penye mwananchi yako na tunataga na magari yote ya Muthingi TV. No thie haria mwena wa Facebook Muthingi TV, haria mwena wa YouTube @Muthingi TV, Instagram Muthingi TV. Manyu kuma kũrĩa mwena wa Sagana niĩ ngetwo Mũthoni wa Mbũgũ handũ-inĩ ha Njoroge wa itherero wa Njoroge oro hamwe na Njorowa mũrĩmi mũramati. Ngĩribotera Muthingi TV ngetwo Wairimũ wa Kĩmani. Nĩ tondũ nĩ tũgũbundithia. Haya, gĩtagwo kĩhumo gĩa gũtherema na hĩndĩ ciothe twana gwĩtwo gũgakĩmenya mũciti ũngĩ nĩ wa Muthingi TV. Ngatho cia mwanya nĩ arĩa othe maragĩtigĩrĩria atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũgĩkinyana na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na makĩria timu ĩrĩa ĩragĩthiĩte gũtũrũgamĩrĩra kaunti iria marakorirwo magĩhungura nĩguo gũcemania nawe mwĩroreri witũ twendete itemi-inĩ rĩa gũkũmenyithia maũndũ matiganĩte igũrũ rĩgiĩ ceceni ĩno ya Muthingi TV. Kwĩrwo arĩa mathiĩte na mbere na gwĩkũĩrwo gũkorwo magĩia thimũ na makĩria raini cia thimũ oro hamwe na thimũ nĩ marĩkĩrie gũkinyio mbaũ-inĩ kaunti-inĩ ya Narok ũmũthĩ magĩcukĩrwo mahĩtia macio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mohakana gũkĩrĩ ũguo kwĩrwo aya kana kwĩrwo acio nĩ macokire gũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango gũkĩrĩkana atĩ mahũthagĩra njĩra kana njĩra iria itagĩrĩire gũkorwo makĩhahithia mũingĩ gũcoka kũmatunyũkithia indo ciao. Thimũ icio ikĩkwĩrwo gũkorwo cia gũkorwo ihũthĩkaga gũtania wĩkinaĩ. The main number which was paired to 0722896233 with the investigators. Current numbers 0725 853 053, which was in use by the second respondent, which enabled us to trace the suspect. Subject remaining in custody, I will allow the application. I will, however, limit the number of days sought for by the investigating officer in the case,
and grant 14 days for the respondents to remain in custody at Mulot police station. So we'll take a mention date for further directions. Haya, riu tuthie na mbere muroreri wa Muthingi TV thutha wa giko kia hura thoni kiganda-ini kia Brown Cheese na kiria gicigo-ini kia ubunge kia Limuru guku ni kaunti-ini ya Kiambu kia maabitha mwerugamiriri akio gukorwo makiruta atumia nguo niguo gukorwo makimacika makiingira wira-ini niguo monekana ni mariki kana mena kahinda ka mweri. Riu ikundi itiganite cia gutetera na makiri hoto cia atumia ni mathiete na mbere na gukirira giko giki gukiri uguo ni mathiete na mbere na kuga ati no mwaka utheru ukorwo ugithingatirwo no na thengia ya uguo ikiro cia atumia ikorwo ikirorwo na njira nene. Riu ni macungiririo gukorwo makirurungana na gutigirira ati ni mwikana ihoto ciao ni ciakorwo ikigwo ta uria mumbi wa Munyere aratariria. Kurumirira giko gia thoni kiganda-ini kia iria kia Brown Cheese kiria gicigo-ini kia Limuru kaunti-ini ya Kiambu kuria arugamiriri atatu maraikirio ngono na ihetia ria kuhahithia atumia na aria ni amwe aruti a wira kiganda giki na njira ya kumaruta nguo niguo monekana mena kahinda ka mweri. Riu makundi matiganite magutetera ihoto cia atumia ni marurunganite na kuhinga mirango ya kiganda giki makiuga na nginya ihoto cia aruna o irumirirwo. Shirika la Green Kenya ambalo ni shirika la kina mama wa mashinani, na leo tumekuja hapa katika shirika hili la Brown Cheese kwa sababu walifanya kitendo ambacho akitufurahisha, kwa sababu walivua kina mama manguo, kwa sababu walipata katika pale ambapo walipata takataka, wakavua manguo ili wakaweza kujua ni nani ambaye ako katika siku zake za mwezi, ambacho ni kitendo tuliona kikiwa kibaya sana. Atumia aya magathikite theru riingiriro-ini ria kambuni ino ari ta njira ya gukumithia giko giki gia gicono makiruma kenina kweheta kurumanirira na cira uyu niguo kihoto kioneke. Polisi tunajua ya kwamba polisi walikuwa hapa weza kusajili matukio yaliyotendeka hapa, na sisi tutashikana pamoja na wao kuhakikisha ya kwamba haki ya hawa mama ambao walipitia katika kitendo hicho imepatikana. Na kuria uguo urugamiriri wa kambuni ino kugerera munene wa Ruk Kimathi ni maugite ni mekunyitanira na honge cia utwiria niguo kwirwo matacukirio makinya ma kiwatho. The company is engaging a third party HR company to an independent investigation of the matter and allow all employees a chance to discuss the matter with an external party. Kwirwo aya ni meregereirwo gukinya igoti-ini wona thuthuria wareka. DCI waliweza kuenda kwa hiyo kampuni na tukashika wamama watatu ambao ni management. Tuko na wao kwa cell, statement ziliandikwa na wanaenda kotini. Handu-ini ha Muthingi TV njitagwo Mumbi wa Munyere. Haya, thengio muno mumbi wa Munyere na atakire nganja iriho kiu ni giko gia giconoko na kiria kirakorirwo gigitafanio na aria marakorirwo magitabania ngero iyo kaba makorwo makirwo makinya maruru makiwatho na makiria giathi-ini giki kiru maundu ta macio tutiegwo ni gukorwo tukimaigua na waikari amwe na Nanyuki ni marikire kuhinga barabara ya Nanyuki guthie Rumuruti magitetie wandikani wa kimenyano na uria utari na kihoto kambini ya gubundithia mbirarũ cia ruraya na makiria rũrĩa rũĩkaine ta Army Training Unit Camp uria mundu gwitwo ti Duncan Kagira wa Giteru aratariria. Arogani mahoretwo ni marakara kumana na Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia ni marogamite mihang'o barabara-ini ya Nanyuki guthie Rumuruti na gwakia bara magitetie kambia gubundithia mbirarũ cia bũrũri wa Ngeretha Batuk ni kiria maigwa ni maumĩtwo wĩra na mona wĩra magaceririo mahitia magabutwo. Huwezi pika keki na ukose kukula keki, iwe keki wewe unapika unapatia watu, inaweza kuwa ina sumu na ujui uwe watu wengi. Kwa hivyo sisi tunaweza taka kusema hivi. Hapa hivi naona watu walianza hii kambi wakiwa wadogo na bado wanaenda hii kazi ya kichaka ya casual. Kuna kazi zingine important permanent jobs. Hizi jobs permanent zikitoka hakuna watu wa Nanyuki huwa wanahusishwa, na ukipata kazi huko unatafutiagwa kitu uende nyumbani. Vijana wa Laikipia wamekasirika na kwa sababu hawapati haki yao ya kufanya kazi kama community hapa Nanyuki. Kuringana na ikari aya maugite kwina gikundi kinene kia andu kuma miena ingi aria mahetwo wira kuo nao makaumwo mieke ya mawira.
sana kukua ati ya kwamba sisi wanayuzwa hapa na nyuki. Hatuwezi toka hapa na nyuki twende tukafanya kazi 40 meters hapa Ndaiga ati sisi ni watu wananyuki. Na watu wanadaiga ile unga wananunuaga wanakuja kununua hapa na nyuki. Wale wakikuja raha wanakuja hapa na nyuki. Na tujai waambie tuende wakakula raha Ndaiga. Lakini kazi sisi hatuwezi enda kufanya wapi? Ndaiga. Nasema hivi. Kazi ukienda GE wana kazi. Ukienda Royal Engineers wana kazi nyingi sana. Ukienda MT, ukienda Infantry wana kazi nyingi sana. Lakini ukienda uangalie 75% ya wale watu wameandikwa kwa British Army. Wengi ukiangalia hata ID zao hawajatoka hapa. Oho, atumia ni matete na kuwa ni marahinyiririo kuheana kimwire niguo mone wira kabini ino undu uria moritie thirikari ingirire na kunina thina uyu. Tunatora wera gifarwa kuria na mahinda matwathie kuria wera gifarwa kuria ndungihea wira kuria utendetie mwiri waku no nginya uterucia bendera nigetha wone wira na waga uguo uturaga uthiururukaga. Batuka ukiwa dema tumeenda kutafuta kazi hauwezi pata kazi, na ukipata hiyo kazi lazima kuna zile vitu zenye wanakuambia, na wewe kama dem hauwezani juko decent, umeenda kutafuta kazi decent. So kila mtu akienda huko haendi kujiuza, ameenda tu kutafuta kazi yake ya halali. Sasa tunataka kuambia President of Kenya, kama unatambua vijana wa Laikipia, kama unatambua youth, hii maneno inafaa resolvio leo, tomorrow we need an answer. Tuhoe thirikari nene, tuhoe president aigirire maundu maya nigetha ithuĩ andũ a Laikipia mbeũ njĩthĩ magĩe mawĩra, ciana citũ cione mawĩra. Ngirifuatira Muthi TV ria kwanikaga wagiteru. Riboti iyo ni yakiha muno na makiria iriria atumia tacio megukorwo makigweta ati no muhaka makorwo magika undu umwe niguo gukorwo makina wira na makiria ihinda-ini ta riri. Ni riboti yakiha na tugakihoka ati undu ucio ni gukorwo ukirwo na njira iria yagirire. Tuma Laikipia riu tuthie na mbere nithia andu thina makiria kuma mwena wa Njoroku kusini ya Nyandarua. Rũguhũ gĩkundi kĩrĩa kĩoĩkaine ta Gatibu nĩ marĩkĩtie gũtabania mũcemanio wa kũrehe hamwe kana wa kũmarehe hamwe itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩtabania mahoya ma gũcokia ngatho kumana na kũnyiha kwa mĩtino ya barabara rĩrĩa yakoretwo ĩthiĩte na mbere na kuongerereka na makĩria mwena ũcio kũringana na mũgeni wa gĩtĩo. Na ũrĩa nĩ cibũ wa itũra rĩrĩ na ũrĩũĩkaine ta Felicia yatarĩirie atĩ nĩ wega atwarithia nduthi gũkorwo makĩmenyerera gũkũ akiuga atĩ kana gũkũ na mbere na kũmatũgĩria nĩ wĩra mwega wa kũnyitana na gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyitanĩra na rĩtana rĩa President William Ruto ũrĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahanda mĩtĩ kana nĩ makorwo makĩhanda mĩtĩ ituri-inĩ itigarĩte kaunti-inĩ ĩyo kana kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mimi naitwa Ferdina Wambui, mimi ni chief wa kata ya Gatimu. Shughuli ya leo ninaona ni shughuli muhimu sana kwa sababu la Nduthi limeitikia kukuja kushukuru Mungu na tumeungana na kushukuru Mungu kwa vile ametulinda, ametuhifadhi. Kwa hiyo muda yote imeisha na hakuna kitu kizuri kushukuru. Jina naitwa Anthony Mureithi Wagoi. Mimi ni chairman of the committee ya maombi yenye tunafanyanga kila mwaka tarehe 6 mwezi wa 7. Tumekuja kushukuru Mungu kwa yale ametufanyia, manake wakati hatukuwa tunafanya hii maombi tulikuwa na accident mingi na watu wetu wanapotelea, wanakufa kwa barabara na mambo mengine. Hata maombi mengine tukikuja tulikuwa na watu walikuwa na accident za miguu, na saa hii tuko wazima na tuko imara. Siku ya leo tumeita mpaka wakaanji wa Gatimu Ward, Nyandarua County, constitution ya Oljolo, na pia tumewapea chakula leo, watakula wakunywe na kila kitu wamesimamiwa na watu wa pikipiki wa Gatimu Ward. Ile tunaweza omba serikali ya county na national government kupitia kwa governor wetu tunayempenda Kariuki, na kwa saa hii tumrudishie shukrani, manake amesimama na sisi kama watu wa express na ametusaidia pia, pika wetu wametusaidia, governor wote wametusaidia. Riboti njega na makiria kuma kũrĩa atwarithia nduthi kaunti-inĩ ya Nyandarua na tũgaithi na mbere na kũmatũgĩria nĩ wĩra mwega ũcio maragĩthiĩ na mbere na kũruta. Hatirĩ ũndũ tangaja. Riboti ĩyo nĩ yatũtwara kahinda-inĩ gaitũ gakĩrĩga gũikĩria twambe twĩkĩrie mwĩrĩ wa Mũthingi TV no tũkĩhũndũka nĩ tũrahũndũka na riboti makĩria. Ndũgetĩkĩre gũthĩra mĩtambo gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV.
nĩ tũikĩrie kana twĩkĩrie nĩ tũrahũndũka. Mithako marebeta nyĩmbo cia ũndũire tũcunjĩ twa Bibilia nyitanagĩra naniĩ MC Hype Jemo o juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya 3 cia kĩroko tũgathoma tũgakena na tũgacanjamũka. Kiroto kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩgĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesu nĩngwendete wewe wakwa ikalawa nikwiyumya pamwe na mumo wa Ngai nakubo ino nikwenda mulo Lord, I lift your name on high. Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya mwĩroreri Mũthingi TV nĩ gũthiĩ mbere na gũtwana hamwe na ithuĩ oro rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene gĩkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩthiĩ na mbia maria thĩinĩ ya Ferdinand Baraza erutĩte watho kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria makĩria rwa kaunti gũkorwo rũgĩikia gabiru na makĩria ene kandarathi ngũrani na arĩa matigire maheo wĩra nĩ thirikari nĩ gũkinyĩria rĩu matirĩ makorwo magĩkinyanĩria wĩra wao ta ũrĩa mathĩrĩirie arĩtio hĩndĩ ya kũnyabara tabarĩra itiganĩte cia thirikari na kũrĩa aceririe thoko ĩmwe nĩrĩo yũĩkaine ta cheye na kũrĩa gĩkũyũ nĩ tũkĩgĩna gĩa ciringi mirioni 178 gũkorwo ĩgĩakwo na gũkĩna kana na kũrĩa yacokire kana kũrĩa kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 150 nĩ rĩcerekie kana cerekereirio no gũkinyĩria rĩu thoko ndĩrĩ yarĩka rĩu nĩ atarĩrie na kuga atĩ ũthuthuria baranginya nĩ gũkorwo gĩtabanio nĩ honge itiganĩte na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia matikwĩrisha ritho rĩa watho. Because there's no way you can pay over 90% of the project, and yet the works that around, when you look at technically, we are talking about less than 80%. So I want to direct our internal audit team to do an audit of this project so that we look at monies which have been paid, that is over 150 million Kenya shillings, vis-a-vis the works which have been done. Number two, I also want to get a report from our technical team with regard to the balance of and the value of the balance of works. Yeah, so you know when we're equating the percentage of the money paid, we usually include the advance payments. When we started this project, we were given some advance payments that usually when you add, definitely it will be more than what you've done because the advance payment you're paid even before you start any works. I'll want the audit department led by our audit team to quickly do a technical audit with regard to the works that have been done, the payments which have been done, whether monies which have been paid
are based on the milestones that have been delivered or otherwise. Okay, we're having so many challenges in this project. When we started, there were, I don't want to unearth so many things, but there are so many challenges even from the client side. But we've tried our best to reach where we are today. Even the materials, the Russia things, the cements, the steel work. There are so many challenges, the weather. The project is around 178 million Kenya shillings. So when you look at what has been paid, it's actually almost 152 million. For me, it's not commensurate with what we are seeing on the ground. Toigire riu kuri haro-ini na niatia mbĩtĩka cia National Super League nĩ ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria wikendi ĩno na kũrĩa o timu ithiĩte na mbere na kuonania matanya mayo gũkorwo ĩgĩkinya mbere. Mũndũ gwĩtwo ti Wambui wa Njaũ nĩ aratũcorera mbica ĩno. Mbĩtĩka cia National Super League arĩ mbĩtĩka iria citanyĩtwo gũkorwo ikiinĩkĩrĩra wikendi ĩno nĩ ciumbũrĩte maũndũ ngũrani kũrĩa timu igĩrĩ nĩcio citanyĩtwo igĩtugwo, no ĩndĩ mbĩtĩka no nginya ĩkorwo na ũhotani. Team ya Shabana thutha wa gũthiĩ mwena wa Murang'a makiinũka mekonotete thutha wao kũrĩmwo nĩ team ya Murang'a Seal na mbao 2 makĩhura maithori na 1. Weekend ĩno Shabana mangĩhotana ngarangano yao mahota gũtugwo ahotani, ũguo nĩ kuga Seals no nginya mahotwo ngarangano-inĩ yao kana maume draw. Ĩndĩ Seals mangĩhotana no matugwo ahotani, na mbĩtĩka ici cierĩ cingĩtuĩka team cierĩ ciahotana, mbĩtĩka-inĩ ciao nĩ kuga Seals marabatara kũhotana na makĩria ma mbao 2. Weekend ĩno maũndũ magaikara gĩthemba gĩkĩ. Gusii magakorwo magĩtũngana team ya Murang'a Seal, MCF matũngane na Migori Youth, Mwatate marũrane na team ya Marashuga, Kibera Black Stars makorwo magĩcũgana na team ya Kajiado Coast Stima, makanie na team ya Asad. Shabana nao makorwo makĩrĩmana na team ya Kisumu All Stars, na makorwo makĩgũrana na gũkuana na team ya Vihiga United. Mbĩtĩka ici cigorwo mbĩtĩka cia mũthia kĩmera gĩkĩ gĩa 2022-2023. Maũndũ kwa ihinda rĩrĩ maikaire gĩthemba gĩkĩ. Shabana matongoretie na points 70, Seals magabuata na points 68, Migori Youth marũgamĩire namba 3 na points 59, namba 4 nĩ Marashuga na points 57, points 44 inyitĩtwo nĩ Naivas arĩa marũgamĩire namba 5. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtĩkaga Wambui wa Njaũ. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Wambui wa Njaũ. Na gũrugũria wa igongona kana wa urugona gũcũnge mũhera igongona rĩa ũrugũria wa mbĩtĩka cia Driftwood Sevens nĩ ikĩtie kũhanĩka kaunti-inĩ ya Mombatha, na kũrĩa rĩtanyĩtwo gũkorwo kana kũrĩa athaki marĩkĩtie gũtigwo na na mbeca kĩmanjĩka nĩ kũmateithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩkinyanĩria mathako maya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mbĩtĩka ici itanyĩtwo gũthakwo kwanjĩrĩria tarĩki 9 mweri-inĩ ũyũ kana kwanjĩrĩria tarĩki 8 itinagia tarĩki 9 mweri-inĩ ũyũ. Mombasa has always been your host here at Mombasa Sports Club, and this year around we are promising you a lot of rugby. Of course, we're having 2 tiers with 2 divisions. We have Division 1 and Division 2, and all the teams will be coming down here from Kenya, all over the country. Of course, the first leg was in Kisumu. Now this is the second leg, which is held here in Mombasa. As far as what you should expect, of course, we've lined up quite some entertaining activities. Of course, the games will start from 8 a.m. in the morning all the way to 5 p.m. Each side will have 16 teams participating. So it's a full package. This place will be very busy with all these teams around here. Present Mombasa with up to 1 million shillings to just help support the tournament. Apart from that, to be able to have quality gameplay, also rewarding players. So in both Division 1 and Division 2, I think it's for the first time we are seeing both winners of the 2 divisions being awarded. So for Division 1, we award a prize money totaling to 175,000.
That is for number 1, 2 and 3. One getting 100,000, 50 for the second position and 25 for the third position. Beteka ciakaginiria inanagiota chapadimba riu nitanyitwo gukorwo ikihurwo shafi na uko mwekereri gitiwa kana kiama gia kurugamia giuko bũrũri-inĩ no rĩũĩkaine ta Nick Mwendwa agĩthiĩ na mbere na kuuga atĩ nĩegetete wega gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũgĩkinyanĩra mwena-inĩ wake. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Safaricom gũkũ bũrũri-inĩ Peter Ndegwa nĩathiĩte na mbere na kwĩranĩra atĩ nĩegũtigĩrĩra atĩ nĩaheana ũteithio ũrĩa wagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũgĩkinyanĩra na njĩra ya igana kwa igana. Star girl who scored in the finals of Sekafa, and who was supposed to go to the World Cup, and who will go to the World Cup. I don't know about going before boys, but I know they'll go to the World Cup. I want to say again that we are training coaches, many coaches as part of Chapadimba. We are training referees in this journey, and we are also picking the best players who take part in our under 18 and under 20 as part of Chapadimba. So this is a really the biggest sponsor. We have spent $1.5 billion since the company was started ago. And that will be the same spirit that we will adopt as we go on this journey of season 4 of Chapadimba. I'm very excited about the resumption of Safaricom Chapadimba. 6 years ago, we introduced to help nurture and grow football talent at the grassroots level. We are the biggest supporter of community, and football is a big passion point for communities in Kenya. This is a national grassroots football tournament for young people between the ages 16 and 20 by Safaricom in partnership with. We are looking forward to giving young footballers a platform to be seen and selected from the grassroots to the local and even international football clubs. We are committing 400 million shillings to support the event. We've also doubled the amount of money in the prize pool from 10 million to KES 20 million to reward the winning teams at county level, at regional level, the 8 regions, and also at national level. Haya, thegio muno ririkana ati riboti icio cia mathako tuharĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ti Wambui wa Njaũ na unacihande wega thaa 8 nginyanagia mathaa ma thaa 10 muthenya wa rũciũ na nĩguo muthenya wa Jumamothi nĩ agakorekereire gĩkĩ agĩthiĩ na mbere na ũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ meta cia mathako koguo ndũgetigĩre gũthĩra mĩtambo na koguo gũkũ nĩ kũngwĩra gũtita kumagwo hau nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa na gĩtĩo kĩnene ngoro ngĩtambũra ndũrĩkana tũrĩa twakorwo tũgĩtwarana kũrĩa mwena wa Facebook matongorĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tivon Mugure, mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi Njage, mũndũ ũgwĩtwo Timurugi Job akiuga atĩ great that today that the protesters exhibited high level of discipline, hakuna uharibifu wa mali. Harĩ mũndũ ũngĩ kana mũndũ ũgwĩtwo James Kiragu na atakĩrĩga njĩra ho ngatho cia mwanya nĩ nyothe makinyanĩria mũtabũrũko ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ no gĩcokia ngatho nĩ gũtwĩtĩkĩra na makĩria gũtũcagũra mahinda mothe njũkaga nĩ ngwĩraga atĩ tiga nĩ tũtingĩrĩ hau na tiga nĩwe gũtwenda gwa kahinda ka ndagĩka 50 gatwĩtĩkĩra nĩkuo na makĩria thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩkuo ya mohoro tũtioyaga ũndũ ũcio arĩ na ũhũthũ. Mũndũ ũgwĩtwo Litaka akiuma thutha wa kĩndũ gĩtagwo graphics gũkũ nako kairĩtu gegwĩtwo ti Mũgũre akiuma thutha wa kĩndũ gĩtagwo ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakinyanĩria na njĩra ya ĩmwe, nake mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi Njagi akiuma thutha wa kamera gũkũ nake director wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ti ũngĩ no ĩndĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo ti Paris Njeri. Ngatho cia mwanya nĩ gũtĩa mũtabũrũko ũyũ nĩ wakinyĩra na my producer wa mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo ti Mwangi wa Mũrugi. Ngatho cia mwanya na kuma ngoro ya ukigwa kana ukigue gũcokeria ngatho iria ciagĩrĩire nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũtabũrũko ũyũ nĩ wakinyĩra na hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma rĩrĩ na koguo nĩ ngũririkanagia atĩ gũkũ nĩ kwa mũthingi makĩria nĩ tũthiĩte
na gutigirira ati hamashito ni ciambikwo na makiria kaunti ciothe 40 niguo tugakumenyithia maria marikuo na makiria thiini iria iri kuo ya mohoro mahinda mothe tungicemania nawe na ujite Kariuki wa Nduati ni ngukorwo ngitika naguo mucio witu ni wa kihumo gia gutherema ni tunyititie muthiuri gutigirira ati ni twakumenyithia mohoro mathuthuri na makwihokekana no ithu acio no turataba Ngai njega. Nitutite mawoni maku na nikio no twende kuigua mateta na mendekithia maku iguru ria tafarira citu. Araniria na ithuĩ kugerera namba ya WhatsApp ni 0776 847 247.